Mihang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa Kanyarĩrĩ Kabete ithararirio mĩaraho yothe ya mũthenya wa Jumatatũ thutha wa njũkĩ gũtharĩkĩra arutwo. Irathi cia kĩndũ standard 3 na standard 5 na standard 6 ciana icio nĩcio ciakorwo i-affectĩtwo mũno nĩ njũkĩ icio. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, arutwo 177 nĩo matharĩkĩirwo nĩ njũkĩ ici na matwarwo thibitarĩ-inĩ wa Wangigĩ. Gũkũ erĩ gatagatĩ ka aya makĩhĩrwo na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu kwamũkĩra ũrigitani makĩria. Njũkĩ ciatũkora kuo twakiumĩra ngiri-inĩ twacoka twĩcirĩtie nĩ kwahora tũingĩre ndigĩti ciaimũrũka ciakĩhũra ciana. Kana kamwe kwa bahati mbaya nĩ gacokire kĩrathi kwĩhitha kahũrwo nĩ njũkĩ mũno nĩ kagitĩrwo nĩ gatwarwo thibitarĩ ya Kiambu. Kũringana na andũ arĩa mariganĩtie na thukuru ũyũ, amwe ao aciari maiguire mbugĩrĩrio ya ciana yaingĩha gũkĩra ũrĩa mamenyerete, na orĩo mahanyũka kũmenya nĩkĩ kũrĩa matũnganire na itharĩkĩra rĩrĩa rĩgũtũngĩte thukuru wao na magĩa na ihinda iritũ kũhonokia na kũgitĩra arutwo gũtharĩkĩrwo makĩria. Na nĩ makuma na mbu nene mũno tondũ twĩ nja wa gate tũngĩhotire kũingĩra thukuru gate-inĩ na ndũngĩhotire kũingĩra kĩrathi na ndũngĩhotire kũingĩrĩra fence tondũ njũkĩ icio ciuma nyingĩ mũno gũkũ cukuru. Andũ mambĩrĩria kũingĩra irathi. Rĩu niĩ kĩrathi kĩrĩa thire nĩ kĩngĩ kĩharĩa gatagatĩ nĩkĩo gĩkũihũire njũkĩ. Ndakora kana ke kũu rungu gakomeirwo nginya nĩ itĩ, gakomete na nda, kaihũirwo nĩ njũkĩ na kauma na t-shirt. Niĩ ndakoya ndakaruta nja. Gacagaca-inĩ ĩyo ndona arũme erĩ moka mandaithĩrĩria nĩgetha twagatwara ngari-inĩ. Ũgwati ũyũ ũhingũrĩte ndereti ya kana harĩ bata wa kwararamia meciria ma mogwati marĩa mangĩgũmĩra arutwo marĩ thukuru na kũmahe gĩthomo kĩiganu kĩa ũrĩa mangĩng'ethanĩra namo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Kanyarĩrĩ Kabete, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.